Kuma riria thirikari yahingire cukuru ciothe mweri wa gatatu mwaka uyu thutha wa mũrwaru wa mbere wa COVID-19 kuoneka, aciari, arutwo na anyiti itemi angĩ a gĩthomo macũthĩrĩirie thirikari kuona ũrĩa ĩgũtereba gĩthomo bũrũri-inĩ. Thutha wa mĩeri ĩigana ũna, thirikari ĩkĩanjia kũũria hagĩke mĩtaratara ya gũcokia ciana cukuru. Mweri wa gatano, kamĩtĩ ya amemba kenda ĩgĩthondekwo ya kũrora ũrĩa cukuru igũcokwo, na thutha ũcio President Kenyatta akiuga kuma mweri wa kenda mwaka ũyũ cukuru nĩ igũcokwo o kahora. Ona kũhana oro ũguo, itanya rĩrĩ nĩ rĩacokire gũteanĩrio thutha wa mũrimũ wa COVID-19 gwakĩrĩria bũrũri-inĩ, na mabũrũri marĩa mangĩ mageretie gũcokia ciana cukuru thĩinĩ wa thĩ mekorire haceke. Others who have rushed have had to walk backwards. The best example is the South African one. The fact that they opened does not put them in any place better than us because they have gone back. Children have died. Minister Magoha augĩte mĩrango ya irathi ĩgũthiĩ na mbere na kũhingwo nginya rĩrĩa marũrũ ma COVID-19 makagũagũa, na rĩrĩa thirikari ĩgakorwo na atĩ cukuru ciothe nĩ ciharĩirie kũiga arutwo othe marĩ agitĩre kumana na mũrimũ wa COVID-19. The right to life and the right to education, which one is more important? If the right to life is more important, then ignore all the noise and the hula balloons you are listening to. Ona cukuru itekũhingũrwo, kanjũ ya wandĩkani wa arutani TSC nĩ ĩranjĩrĩirie mũtaratara wa gũthomithia arutwo matũũra-inĩ marĩa maikaraga nĩ arutani arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, ona gũtuĩka maũndũ marĩa marathomithio ti ma mabuku no nĩ makũmateithĩrĩria na ũũgĩ wa mũtũũrĩre. If all the institutions are ready, do we then decide to open because people are saying so? His Excellency the President must then decide himself whether he can take the risk. And I think perhaps you can guess what he's going to do, because he's going to look at what is happening elsewhere. And since he listens to professional advice, I think we are on a good path. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtua matua ma kũhingũra cukuru na gũcoka gũcenjia matua macio kũringana na meharĩrĩria ma cukuru ici, na thibindi ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 ũratamba nayo bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo arutwo mangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ marĩ cukuru, thirikari nĩyo ĩngĩkorwo ĩmaikĩtie ũgwati-inĩ ũcio. You will remember, if I talk about the US, when they opened schools, over 100,000 children already got the infection. They will then take the infection to the old people, like me and you. Kwa ihinda rĩrĩ, mũrũgamo wa thirikari nĩ atĩ cukuru ikahingũrwo kuma mweri wa Januari mwaka tũrorete, na o mũrutwo agacoka kĩrathi kĩrĩa arĩ mbere ya mũrimũ wa COVID-19 kũharagania gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.